Sindio? Matogoretio ni mutongoria wa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya Machakos niwe Mark Mwendo kana Kĩng'ang'i. Ma MCA aya morĩtie Senator wa tene JOHNSTONE Muthama ahinge mahahũra marĩa akoretwo akĩruta ma kũrũgamia ateti ya kũhũranĩra iturwa ngũrani gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Kasi bila wizi. Makĩaria marĩ nja ya mwaka wa mbunge ya Machakos, gĩkundi gĩkĩ kĩa MCA kĩũrĩtie Muthama uria ukoretwo akionania thirito ya hakuhĩ na munini wa President William Ruto ekunye gutu na atige kugweta mutongoria wa kĩama kĩa Wiper ũteti-inĩ wa kũhakana ndaka. Sisi tunasema sisi hatuna haja ya kuwa deputy ya mtu kama chama. Sisi tumekuwa deputy ya Raila mara mbili. Wakati huu Dr. KALONZO Musyoka na Wakenya tunaenda kwa ndebe. Hĩndĩ oro ĩyo ma MCA aya nĩ magithĩtie kĩene mĩto ya Senator ũcio wa tene ya kwenda kũhũranĩra ũgavana wa Machakos, makiuga ndakinyĩtie ikĩro cia ũtongoria wa gĩkĩro kĩu na makehĩta gũkahiũka igoti-inĩ kũregana na wendi wake. Kama Muthama ni mwanaume na ile anadai yako na pesa mingi, kwa nini hawezi tengeneza chama yake? Alafu akuwe na wafuasi, akuwe na waheshimiwa zaidi ya 100, akuwe na waheshimiwa zaidi ya 300 ma MCS. Sababu kuna huru. Maofisi ya chama iko wazi. Akienda renje za chama na kuje aongera wananchi wamfuate. Hĩndĩ ya mũcemanio wa kĩũteti ũrĩa wĩrĩga gũtabanĩrio mũciĩ kwa Muthama na ũrĩa wĩkinyĩtio nĩ mĩrongo ya ateti, Muthama ehĩtirie akiuga nĩ akũhĩtahĩtana na KALONZO gũcaria ngumo ya ũteti wa ikamba-ini na gũtiga nĩ ahoria mwaki wa kĩama kĩa Wiper gĩcigo-inĩ kĩu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.